ya muhera na kamero gaka nie ni ndathire kwa baba na ngihoya muhera na ngituria ndu na ngai ni muira ni ndekire oguo na kinjohera maria ndaritie na maria ndoigite na kinjira cokia ruwi mukaro na nikio ndi guku maria jaragia ma kuhinyereria mugikuyu ndatigirwo ndi wiki buge genyitwo guoko ni muheshimiwa mwago na muheshimiwa mweche na turugamite na tukoiga tutikwenderio guoya na kou ndi ndathurirwo ni andu a githunguri githunguri hoi githunguri hoi kou ndi ndatwarirwo ni andu a githunguri ngoikara kou ngumera ndi kou menda kundia mandie tondu wona ndoima kou gutire mundu ugutigwa kimenya uria marabanga na ndikumetikiria mahutia indo cia mugikuyu thikiririai na kioni ndagutheitha unjitikirie ndagika imwe thikiririai jarie jarie gikuyu thirikari iria twathurire twamithurire kwa kupenda kwetu na raha zetu tondu na ithuo twamithurire tutekuringiririo nie ni ndamithurire kuma thirikari iyo yaingira tukiuga tunengerwo deputy president mugikuyu iya wakwa aturuagirire mawira maragayanagwo ehau andu aitu aria twandikiirwo ni uhuru wa kenyatta thirikari-ini ya tene andu magana meri maya mirongo mugwanja na eri ni mabutitwo wira mawabici ma iguru iguru ndirari uhoro wa director wa parastato managers a parastato board members andu aria megukwo iguru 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 andu 272 agikuyu akuma meru guka nginya guku kiambu guthi nginya nyandarwa na gutire mundu waragia gazette notice erutagwo mugikuyu akabutanirio na mukarejini akabutanirio na mubaruya gazette notice ya kubuta mundu bodi yarikia kurutwo ikarutwo gazette notice ege muthenya uyu ungi igacokia mukarejini igacokia mubaruya mugikuyu akaria muci mundu ukwenda kundwara igoti-ini aroke rucio ni ngamarutira list ya andu magana meri ma 72 aria mabutitwo wira thirikari-ini ino number two maraire makinyandikira message makinyandagiria ngwe ati ndoka guku ni mekunyingata kiama merei manyingate rucio rucio manyingate kesho wanitukuze kwa hiyo tamu thiĩ na mbere kana ndige thiĩ na mbere thikĩrĩriai muthenya wa ira andu aya maroiga atĩrĩrĩ nĩ amwe arĩa mabutirwo wĩra harĩ acio ndĩroiga listi ya andũ acio ndĩroiga nĩ aya na nĩ aingĩ megũkũ mabutirwo wĩra gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka nĩ ũguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka thirikari ĩno ya Kenya Kwanza twaheanire kura 47% no gwakinya nĩ mawĩra ma parastato mawĩra macio ma mabodi wĩra witũ nĩ kũingatwo gũgathinĩkĩrwo andũ na share itũ nĩyo yarĩ nene tupatiwe haki yetu muthenya wa ira na muthikĩrĩria please muthenya wa ira ndĩrareheirwo list ya andũ igana rĩa 17 akuma kĩanda kĩa nyama kĩma na gĩkomba na cross road kũrĩa kwendagio maratathi andũ arĩa masuspendeirwo pini ciao nĩ tondũ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha igoti rĩrĩa rĩcoketio na thutha mĩaka ĩtatũ mĩthiru makerwo gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩhwo kĩndũ tondũ pini wekĩra mĩtambo-inĩ ya KRA nĩ suspended ũguo nĩ kuonania biacara icio ciothe nĩ hinge irahingwo kũrĩ na agĩkũyũ me mbunge irahingwo kũrĩ agĩkũyũ me thirikari-inĩ ndĩroigirie ũũ finance bill ya 2024 nĩyo ĩkuĩire mbũri ta tha finance bill ya 2024 yahĩtũka
Gekoyo biashara ine mwefage koinuka na muhinge. No iti dekohetoka twebugeo. Terahetoka twebugeo. Tuta tokonyitana na mwetekera tonyitane. Na mwagwetekera tonyitane. Na mwagwetekera tonyitane. Thikereria ya Gekoyo. Haha ni ndakena he mwaria waria wa miru ahuti ohoro wa mira. Duraga ndiraga ni kahwa na masani. Finance bill yo ya 2024. Nani yako na copy? Finance bill ya 2024 imechukuliwa na nani? Eno ndio proposal. Na nie ni ndimithomete. Finance bill yo noroiga atiriri. Gari yothe ekuaga masani mira kahoa na cash crop shitota makadamia na mikorofia nerere hagaigoti no gari yothe kuaga igwa de kuri haigoti ogwo neguo finance bill no roiga mungithoma section ya exemption finance bill eyo gathonia giaga kwaria kuri abunge ajubia rea muadhuri na matokoretio ni majority leader wera waone chona adhani wera waone goti goso na adhani korea negatha marea kirea mareaga chane kwada kusokia gado korea doa Gikuyu choma kati Gikuyu thayo Gekoyo thayo. Anake na iretu maraiye magekirwo bathi moke matuhure. Dahurira anake agithurai, dahurira anake agithunguri, dahurira ri muru. Damera anake damuthaitha. Mutigathie kuharagania mugambo wa mugikuyu. Ria ipia na muikare mesie. Mahurira irohe tondu matinoka. Aide tuasio atheka aroiro agithurai agithunguri acio mekufangagwo tuko na bathi moke matuhure ngai amuthathime ni tondu ni muiguire mugambo wa maitu wanyu kiria musaragia ngai aromuhe mutige kuhuthirwo uru mawira maria mahingikete marohingoka nigetha mutige kuhuthirwo uru tucoke haha finance bureau na roiga atiriri abai motige hanini kieni kionyo rero wapi otige hanini andu aria finance bill no roiga atiriri angikorwo we orari haigoti rira riretwo ria income tax ne pesa iria ciothe othukumaga mwaka igoti rero riroiga finance bill riroiga atiriri angikorwo ndukinyetie 10% we na 10% na thirikari irenda 15 ona korwo nduri na gia gutaxwo Nimego kuongerera 5% nigetha okinye gikiro kiria marenda. Finance bill no roiga atiriri. Mundu wothe uraruta biashara ya ngiri magana matano guthi na milioni magana matano guthi na iguru ri. Aria maraka factories ciretwo cia EPZ ri. Aria maraka nyumba cia affordable housing ri. Gutire igoti mariri haga. Mundu wothe urahuthira biashara ya 500 million gothie nai amwado acio matirere haga igoti no we wa pro box we wa boda boda we wa kioski ka mugate no muhakoreta ibuta igoti ehetoke kanegwe nekogwa reu thikereriai inywe mwathurire ajumbe anyu mebuge ya 2022 to 2027 mwena wera wa kuruta wa kwera ajube anyu tutiathurirwo tuthie tukariaga irio kuria state house twathurirwo tuikare buke turorage watho toyo tumurwagirire nasio marafangira nigetha dikaragie Asio marafangira nigetha digokage ta guku nie dinoka guku tondu jetetwo ni kioni na kiama giake nimekuja hapa tondu de mugikuyu na mugikuyu ni warahatiririo na finance bill we no na mugikuyu no muhaka demuruirire tondu de na thakame ya mugikuyu wa muiso na haha ni kwenda kwariria mother wa ngari my senior sister
Uhuru wa Kenyatta niwe wina Muthigi. Na Muthigi ti siasa. Nikio athuri a kiama me guku. Uhuru wa Kenyatta akaneana Muthigi kuri mundu uri ugathie gwitia gitigia president wa bururi wa Kenya. Muthigi wa Uhuru wa Kenyatta wari murathime. Na ndugothahio mutarataraini wa siasa. Mundu gwitwa Raila Odinga na mundu gwitwa President Ruto mararia kimwe. Zagekeno na mojigwe. Ndoiga atiriri Raila Odinga na President Ruto mararia ke. Rere adadekire marua makuga ni ngwenda one man one shilling one vote ekerwo thini one article report marua makwa mahithirwo ni majority leader Kimani Waichungwa. Ripoti ya nadiko iradikwo nigetha igaire Raila Odinga na ciama ciake mawa afisi maria mokuo na makegaya nio in the next 2 months. No report ya one man, one shilling, one vote. Ekereguo, Kalonzo Musyoka ake hore radhi monie. Ake jira, I am very sorry my sister. Maruwa makuma kuga one man, one shilling, one vote. Mekeruo thenye wana diko, nenyo nete copy. No majority leader. Uriyari we co-chair wa nadiko committee ni arega. Kwa uguenyua gekoyo, murare yono wa gekoyo, aliyamuwa heire kura mekore ya buge. Reu mothikerelie. Nadiko report ya hetoka, na neyo tukathie kuhetokia buge ya higoruo. Neyo tukathie kuhetokia. Kuhetokia, Raila Odinga aheo dhirikari, aheo ministers yake, aheo besha shieke na inyuage koyo motiguo o haria murare haria hako hinyerelio todo utoga wanyu oko gayo ni adu aliage na ni inyuage reu doka kuhoya rutha kuri community ya Gikuyu. Viena bere na korowa kana adige. Viena bere na koroga makana agire. Nemuahe rutha Mutike ina rwe bora uga kahora mudo ni woka muno. Na dotukaige mwarimu. Kahora. Aya, hau ne damenyera muroiga I. Asante sana. Gaya murathime. Bwana kioni. Makofi. Korwo no kuhotekeke. Reke iripoti ino ya finance bill etige gutweka muri meiguagira ma TV ni. Tondu mwameiguira ma TV ni uri uramwira amwira kuringana na uri arenda muigwe. Etekirai kugiage na misemanio teno meige tukaheo ithare mwe tukamutaririo uri eroiga nigetha mukamenyaga maundu maria mamukoni. Asante sana. Asante mure iruhi. Thank you so much. Asante sana. Na niwe uthi na bena na bareo na ripoti hiyo ithomo kabisa. We Virginia. Warari. Wajab, we Virginia. Munegere huwe. Reke Virginia dio kahora. Murada kana Virginia yuni mumu hii. Mutreke dio kahora. Haya, asante sana. Turenda guka ikinyare geto ikuturi. Adhuria amage ukaga. Nimoke ukai. Hari mwanake wali estate. Hari mwanake wali estate. Akoro wali tiare, arekia, dhudha wao. Alie, mudogu yetuwa Steven. Kenywe, alafu mwechimu aderi tuwe tiali. Ili tuweze, niogu yeta wagenye, uyeteri badhi. Wena maaji harea. Wede itumure hithi, ugedhi yako hirikia.